Muno mundu gwitwo Karongo kuma Kiambu. Message yaku ni ndamiona na ni yangenia. Undu uri guthira hari ni wathira ithaa riu ni riaiteka riu tu ithaa ria keri ria tabarira ya Inoro rucini na ni ithaa ria ndereti na turathie na mbere na uteti tondu icio nicio ciekuo ihinda-ini riri nginya hindi ria tugagithurana na hi tukigie na thirikari njeru, thirikari ya bururi ona thirikari cingi cia matura. Koguo uteti tutingiweherera, uteti tugukorwo naguo hindi ciothe. Njitikiria tuingire kuria kundu gwitagwo Kikuyu ni county ya Kiambu. Ndeto cia guku Kamau Kang'ethe no age gucimenya, we muikari wakuo ni wokundeithiriria na ciuria o ndumwe na mawoni kwetukira 22488 tondu ni ngoragwo na kiuria kimwe tu kwi mugeni uria ukaga studio. Ciuria cingi ciothe ni inywe mutumaga. Ni kiuria giakwa gikoragwo o ngeithi kwi mugeni, icio ingi ndicirutaga gwa 22488. Ndina gikeno rucini rwa umuthi ngiamukira mundu ugutaukwo ni itura ria Kikuyu wega, ugutaukwo ni Kiambu wega, ugutaukwo ni Mount Kenya wega, ugutaukwo ni Kenya itu wega, ugutaukwo ni East Africa wega na Africa eno na thino ya Africa eno na thino ya Ngai. Ugwitwo Owen Ndungu wa Wanjiko. Owen Ndungu wa Wanjiko he kanyoni kanjira ari mwalimu. Icio niwe ugutuhe mwenyewe tondu akiri guko studio na ararugama kuria Kikuyu ni agutwira ararugama na kiama kiriko. Owen Ndungu wa Wanjiko, geitheka na karibu sana. Thank you muno Kamau Kang'ethe. Ndageitheka togu wa gweta njitagwo Owen Ndungu wa Wanjiko. Na gwito ni kuria itura ria Thogoto thiini wa Kikuyu constituency. Njuge maisha makwa mothe makoretwo me kuu tondu ndari murutani kuu, ngatuika munene wa mathukuru, na ngacoka oho ni ngoretwo ndi munene wa kiama kia arutani. Ni ndari sociodi wa Kiambu, ni ndatetagira arutani na ngituma nginya arutani akuria Karai na Nashu maheo 30% hardship allowance, gicunje kia 30 kia mishahara yao, na mishahara gikiongererwo, arutani makigia scheme of service. Mawira mau mothe ni ithu twarutire hindi ndari thiini wa kiama kiu kia arutani. Neguo good, thank you, karibu sana. Kumaheirwo hardship allowance ni kikai kuhana atia kuu na Kiambu tugaga gutire kondo twiciragia hakwa Kiambu gutire kondo hakuya hardship. Hindi yo ndia itu niyo Karai na kuria Nashu na ndia yari Muru, gutiathiekaga gutiari mabarabara na gutiari mai. Hindi yo niguo yetagwo ndia ng'ombe. Koguo gutire murutani kana mwandikwo wothe wa thirikari wenda guthie thiini wa matura mau. Koguo ndi thiini wa National Executive Council ngimeikia haria niguo nayo etindekano nayo na tugituika gutoria na ona umuthi ona ri kwina mabara. Arutani itu ni marare hardship allowance. No cio ni undu ngenagira muno. Thank you. Reke nguria kiuria na utuka maitho makwa ni marakiona. Ni ndona wihumbite Jubilee mbele pamoja kajaketi karia kanuthu moko ni kuga atia? Eno arauga nie kiama giakwa kiria ndugamite nakio giti kia mbunge gia Kikuyu ni kiama kia Jubilee. Na giki kiama ndugamite nakio ndarugamire nakio tondu nikio kiama gitu gia itura ria Mount Kenya. Tondu ngirora siasa cia bururi witu wa Kenya Kamau, ni ukumenya ni siasa cia regional cithiaga na icigo. Tondu riu wathie kuria mwena wa Nyanza ni ugukora acio ni makona kiama kia ODM kiria maingiragia bunge nakio. Wathie kuria Eastern gwa Kalonzo Musyoka ni ugukora ni mari kiama kia Wiper. Wathie kuria Western kwa Musalia Mudavadi mena kiama kiao kia ANC na mena kiama kia Ford Kenya kia mundu etagwo Moses Wetangula. Wathie Rift Valley ona mena kiama kia Guku kia Jogoo na ni mari kiama kingi kiranjiriirio kia UDA kiria kia Ruto. Ithue tugakiuria atiriri thiini wa kirima, ithue turitetaga na kiama kiriko thiini wa bunge. Riu kiama kiria tutigeirio kana nyumba itu ya andu a Mount Kenya, mundu wothe wikaraga Mount Kenya ona ukorwo umete ku, kiama giake ni kiama kia Jubilee. Tondu umenye Uhuru githe tikugethia aragethie, Uhuru agethie na tutigwo ninge tutana kiama ri twatigwo na ki. Koguo no nginya tukorwo na nyumba itu haria turitetagira naho. Ni wacira wega no tereke nguri atiriri gukire na ciama ingi ndiraigua ciri na atongoria kuma Mount Kenya. Why Jubilee? Tariu ungiro atakiama kia UDA kena atongoria kuma Mount Kenya, no kiama kiu tigitu iyo ti nyumba itu, iyo ina mwene warwa ciama ingi nini citire ciragia na hinya
tore kiama kia Jubilee kenaguo na nikio kiama kiria gigukwo themeri-ine ona nokio kiingiritie ambunge thĩinĩ wa Mount Kenya. Owen, urenda kuga ati tũngĩigĩra ciama ciothe iria cina tongoria kana mĩri yacio ĩrĩ gũkũ Mount Kenya, kiama kia Jubilee kena hinya gũkĩra ciama ingĩ ciothe? Kiama kia Jubilee ona kahinda tũrĩ gũtirĩ kiama kĩna hinya gũkĩra kiama kia Jubilee thĩinĩ wa kĩrĩma, na andũ othe nĩmetĩkĩrĩte atongoria aitũ makũingĩra mbunge na kiama kia Jubilee. Eni wena oma noguo na by the way uraria wena confidence yeho ndireka kuna mundu uraria na ocambo ndina oma noguo tondu ndikuria Gikuyu na andu ni njui ni metikirite kiama giki gitu tondu ni maramenya niyo nyumba yao ni maramenya ku kungi mari ni ugeni na ni guthiete gucenjetie wega muno niguo. Eni thank you muno. Turaririria uhoro wa ukuria wa matura uteti na utongoria itha-ini riri ria thaa imwe na uria twina studio ni Owen Ndungu wa Wanjiku uri warugama guku Gikuyu ringi tatwe history yaku na Gikuyu. Njuge nie ni ndugamite Gikuyu riri tirita riakwa ria mbere ni ndarugamite mwaka wa 2013 na ndarugamite na kiama gia TNA ngituika ndoka namba igiri no aganu uria wekirwo hindi ya nominations ngai uria wi kuria iguru niwe uwi tondu giti kiu gia TNA tigiti wa TNA wari wa Owen Ndungu wa Wanjiku ngicoka ngiuma hau ndatunywo tigiti ucio ngithie kiama kingi gitagwo People's Patriotic Party of Kenya nikio ndathire ngirugama nakio 2013 ngigituika ndoka namba igiri ni undu wa wave ire yari kuo ya TNA mwaka wa 2017 ona guo no ndarugamite na ndarugamire na kiama kia Jubilee ndarugama na kiama kia Jubilee tugithie nginya nominations na ithurano cia nominations igekwo no kwario maundu maria magikekire tondu ona kura itataritwo tuonaga results ne ciukire TV-ine ngigitikira na tondu muhuko niguo kiugaga ri ndiakihotire guthie independent party no ni ndathire nginya nominations na munene wa bururi agitura ni agutwe mawira na ni undu wa royalty yakwa ya kiama ngikieherera hindi yo ndiathire independent party yati kurugama na independent acha ukoretwo no ndari ona namba igiri ciothe maturite maugite ndoka namba igiri no ni njui kwaria mangoragwo ndi imwe eni na ndugwagwaga ndukwite ndigwagwaga ndaigire njeterere nginya ihinda ria Ngai na ihinda ria Ngai Kamau nirio riri turi riu ihinda riri ria Ngai tondu rirorete gukinya ri urenda atia na andu aya wa mbere ndirenda tuthondeke Gikuyu itu tondu warora ogo ni Kikuyu constituency Gikuyu ni constituency kuheriirie Nairobi muno no kuri ona mathina maingi muno tondu warora ogo ni mwena wa githomo twambiririe na education aciari aitu mari ona mathina ma kuvundithia ciana tariu ongoro ni migaire ya mbia cia basari Kamau uria mbia cia basari igayagwo Gikuyu no twende guthondeka tondu mbia icio ni ikoragwo iheanitwo ni thirikari he gicunjĩ kĩrĩa gĩũkaga kĩa NG-CDF nĩ harĩ mbia cia basarĩ tondu mbia icio cia CDF ciheanagwo na ciarehirwo nĩguo inine thĩna thĩinĩ wa matũra no warora ta rĩu ũrĩa cigayagwo gwitũ Kikuyu ũkoraga o mũciari wothe wahoya mbia icio araheo ciringi 3,000 othe magoka maigananĩtio ũkona mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩhũthĩrwo nĩ ũndũ wa ũgai wa mbia cia CDF ndirahuthirwo na nie ndatuika mũmbunge wa Kikuyu nĩ ngũhakikisha mbia icio nĩ ciagaywo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ndakwĩra ngoretwo ndĩ mwarimu nĩ njũĩ nĩguo tũmenye mwana ũrĩa wĩna thĩna piũ wagĩrĩirwo kwambĩrĩria harĩ igũrũ kuma thukuru the school administration ucoke uke board of management board of governors ucoke uke PTA kĩama gĩa aciari na arutani nĩguo ucoke uke haha thĩ ukore provincial administration ya civil na nyumba 10 wauma hau riu niguo thie gwika mitiri ya CDF uguo niguo twagĩrĩirwo kũmenya mwana ũrĩa wĩna thĩna nĩguo kana karĩa kena thĩna piũ kabundithio kuma form 1 gathie form 4 ongorwo nĩ gakũhota gũthie university ona kũgatwarwo nginya university ũyũ ũtarĩ na thĩna mũingĩ biũ nĩ aheo kĩgĩna kĩrĩa muciari akuhota kuongerera no nĩ tũkũhakikisha ciana ciothe cia Kikuyu nĩ ciathoma. Urenda kuga ucio tigwa mutaratara uria uhuthikaga ucio tigwa mutaratara uria uhuthikaga thĩinĩ wa Kikuyu mbia cia CDF thĩinĩ wa Kikuyu
cihuthiragwo tari siasa tondu mundu wothe wahoya ona uke na ngari uhithe na hau aguthie haria ngoro iragaya no 2,000 ona keheo 2,000 no nie ni gwakikisha ona ucio ni aheo no uria wina thina piu ta mwana uria tari aciari reke ateithike na ateithike piu na nikio rona ciana nyingi citu uthio ugacikora matauni-ini ti kwenda kwao aca tondu angi ni magire mbia cia guthoma tondu ndiracemanirie na muciari Kamau kundu gugwitwo nacio kuria gwitu Ndeia muciari ucio aranjira mwana wake oirwo thukuru wa Nyeri High no mbia iria etirio oka gugwa CDF aheirwo ciringi 4,000 muciari ucio arutire kana kau thiini wa thukuru ucio agikarehe thukuru wa Ndee kana kangi ageire kena max makiria 400 kana kau karaumire na C-. Warora mwana ucio kamuiguira tha riu ni turenda ciana ithome gwitu Kamau atiriri Owen tondu ukoretwo ukiri maundu-ini ma githomo na munjitikiria njoria giki kuhinyiririka kwa muciari kimuhuko ri muciari gukorwo na uturo utari mwega ri kuhinyirika ni wanyita no ku affect githomo kia mwana ni kurahutia mwana performance yake ni gukuhutia performance yake tondu angiko muciari ucio na mbia cia kumurihira ri na ni uramenya kungi twana no turakingatwo thukuru tukerwo tugire kenari ningi ona mwana ucio ni agukorwo affected kimeciria tondu ni arona muciari wake ni ahinyirikite no ni turenda undu tungiteithia ciana iriku icio tungiteithia ciana ici niguo na tunine thina uria we gwitu haya ciana ici wona twacithomithia ciarikia guthoma ri cithie igatuika yuthi nigetha riu coke ikigurane kana ikiguru igianjia micii yao haha me uyuthi-ini ri urameciria atia tondu Kamau ungirora thiini wa bururi witu wa Kenya president witu ni akite TVET colleges nyingi muno na ciana icio ni twagirirwo tucieciria muno niguo ngone ciana icio cirauma ma college mau tumenye haria tugutwara ciana ici ta riu nie ndina mubango thiini wa Kikuyu tuthondeke kindu gitagwo industrial park na migunda twinayo ta riu ungirora ta haria Varaniki na Varaniki ni kundu gutiganiria muno ta gutire nginya bara na maundu mau mothe ni tukurora gutire nginya cukuru ya primary ona secondary gutire no ungirora itura riu twina mugunda munene muno hau wa approved school 49 acres na mugunda ucio nduri kindu huthiragwo naguo nakio tungihota kugia na industrial park handu hau ciana ici irauma TVET colleges no tucitware handu hau magurirwo macini tuhote gukorwo nio marithondekaga thukuru citu ni irenda desks cia primary na secondary schools na CDF ni heanaga desk iria irehuthiragwo thiini wa Kikuyu ithondekwo ni ciana icio citu irauma TVET colleges ongoro ni mirango iyo ya cuma irathondekwo metha na ite tugie na mwena ungi onogo ni uniforms tutue twarie na thukuru ciothe thiini wa Kikuyu mariguraga uniforms kuma gwe ciana iriku kuma gwe ciana icio ningi anake ana iretu aria marauma mathukuru ni marenda mundu ukumahangira ongoro ni hindi iria kuonekana mawira thiini wa ministry cia thirikari mubunge ni agireirwo gukorwo akiarati andu ake na akimahangira tariu thiini wa Kikuyu nie ngikura ri andu ingi makoragwo mandikitwo ni thirikari na kanju no umuthi uyu no thiuruke muno utari rona mundu wandikitwo ni kanju kana wandikitwo ni thirikari tondu ni magire mundu ungi mahangira gutire mundu urama inform no ucio niguo wira wa mbere wa muteti kuhangira andu ake ucio ni wira wa mubunge kweli Owen ni agireira gukorwo agithiuruka guothe akamenya tariu agikorwo haha hena ministry ya fisheries ire ithue twigikwo turikimenya ate gukianirwo mawira andu aria mekuria the matimenyaga ukativera kejira ati wira wa mubunge ni kurugamirira andu gutetera andu ake kuria bunge kutura watho ne legislation na ya gatatu ndirerwo ukoragwo ri oversight kurora uria thirikari nene raruta wira mubunge okira hana mawira itura-ini mubunge ri ndari undu agiretio no watho ona kwaria na ministry ya Kenya Power amere itura riakwa rina thina wa thitima iratinda ikiura mubunge ndagiretio kwaria na ministry ya mai that is the work of a member of parliament ona kwandika marua no andikire ministry icio ciothe to haria bunge ate guthondeka mawatho agireirwo gukorwo egithiururi giothe niguo kahangira andu ake
Tarau ni ukuona barabara cia gicagi ta gwitũ Thokoto kana kũndũ ta Kĩno nĩyo taũni ĩrĩa itũ ĩkuhĩrĩirie Nairobi. Aya Kĩno ĩ Kikuyu. Kĩno ĩ Kikuyu. No ũngĩthiĩ Kĩno Kamau barabara cia Kĩno nĩ ta mũgũnda nĩ ciarekereirio na twĩna atongoria ona ndĩ ta MP ona ngoro barabara nĩ ya Kanjũ nĩ njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩririkania gavana ndũkamũige hanene mũno ndũkaige gavana waku hanene ũkamũririkania gavana witũ tũbarabara twa Kĩno rĩ waugire atĩa ongoro kwĩna thĩna wa maĩ ũkamũririkania gavana akĩrĩ na maitho ona ngoro ĩna maitho rĩ na andũ ake gavana no age gũkinya harĩa akĩrĩ na metagwo atĩa ma administrators yake ma MCA na ma admin ndũĩ acio matiethaga kura andũ arĩa methaga kura nĩ ithuĩ na itũũra rĩa hinyĩrĩrĩka nĩ ũwe ni wa Wanjikũ kũũria tarĩu ũngĩrora barabara ya gwa Cibũ rĩ ũcoke ũrore barabara ya Ngindũri rĩ na Gaitumbĩ rĩ ndũngiuga Kĩno nĩwe kuhĩrĩirie Nairobi nĩ hatĩrĩrie mũno na nĩ ngwenda ĩrorwo mũno na ndaingĩra andũ acio no nginyagia tũmahagĩre twĩna estate ĩngĩ nene mũno ĩgwĩtwo Kid Pharmaco na nĩyo estate ĩrĩa njega piũ thĩinĩ wa Kikuyu ũngĩingĩra barabara ciayo ona makanika maitũ mathiaga gũtestera ngari suspension kuo nĩ ũrĩa barabara icio ithũkĩte na tũtũrĩte twĩrĩirwo nĩ ona ndaugaga bypass ĩgĩakwo mũmbunge nĩ angĩa canvassire atũtetere tondũ icio no kilomita ta 5 ciũke ciĩkĩrwo rami no rĩu ũngĩrora gũtirĩ mũndũ watũhang'ĩire. Haya woiga atĩrĩrĩ Owen wa Wanjikũ wauga atĩ ũngĩingĩra ũngĩthurwo nĩ ũkũhota gũthondeka harĩa cukuru wa approved ĩka 49 industrial park kũrĩa youth ĩno itũ mangĩũka marutagĩre mawĩra mũkamagũrĩra indo tũmagũrĩra indo ya mĩrango deski uniform na indo ingĩ ta icio no mawĩra macio gũkĩra andũ arĩa mamarutaga acio nao mekũthiĩ na acio mekũrĩa nja rĩ acio nĩ biacara-inĩ marĩ o mũndũ e biacara-inĩ yake no tondũ twĩna ciana ici cirauma college rĩ gũtirĩ mũndũ ũkũgirĩrĩirie ona ũrĩa ũngĩ ũgũka angĩkorwo wendagia mũtu harĩa ndũngĩgiria mũndũ ũngĩ kũiga mũtu haha no aige tondũ mũndũ wothe nĩ arenda gwĩka atĩa mũndũ wothe nĩ arenda gũthũkũma tondũ tarĩu ũngĩrora ciana citũ nĩ ũndũ wa kĩeha ũthiaga kũndũ ta Nacu ũgakora anake aitũ me hau taũni ũgathiĩ Rũthĩgĩtĩ anake aitũ na airĩtu me kũu tũkeragwo ĩhĩ arĩa nĩ mĩkora atĩ tondũ me kũrĩa taũni-inĩ ti mĩkora nĩ mũndũ wa kũmahang'ĩra kana kũmonia ũrĩa mangĩka twagire tondũ nĩ ndĩraiga ũndũ ũmwe ongoro nĩ tũraheo mbia cia CDF na nĩ ũkuona rĩngĩ contract nĩ yaheanwo kũndũ ta cukuru wa Kerwa contract yaheanwo cukuru wa Kerwa rĩ thukuru nĩ ĩgũgĩakwo na ciana nĩ igũthoma no contract ĩyo rĩ yateithia mũikari wa Kerwa na kĩ ndĩrauga ũndũ ũmwe tũingĩra harĩa contract ĩkĩheanwo nĩ tũkũrokorize mũikari wa Kerwa tondũ nĩ njũĩ kwĩna anake na irĩtu na nĩ tũkũmateithĩrĩria kũhingũra makambuni mũikari wa Kerwa wa itũũra rĩu nĩ aheo contract ĩyo mũndũ umĩte itũũra rĩu ongorwo nĩ contract ya milioni 20 ongorwo nĩ materials iria ikuonekana itũũra rĩu nĩ igũrwo itũũra rĩu rĩa Kerwa nĩguo tũkũrie ona mahardware marĩa me kũu ongorwo nĩ rĩba andũ arĩa magwaka nĩ maume itũũra rĩu rĩa Kerwa nĩguo ona atumia arĩa me kũu na irĩtu no moke kwendia cabaci hau kana moke kwendia ũcũrũ na by the time project ĩno ĩgũkorwo ĩkĩrĩka nĩ tũgũkorwo tũkĩigua ũritũ wa mbia icio itũũra rĩu o mũndũ nĩ egũkorwo na kanyamũ gake o mũndũ nĩ egũkorwo na kanyamũ o mũndũ nĩ egũkorwo athũkũmĩte ndĩreyũria atĩrĩrĩ Owen kwanyu mũmbunge ũrĩa wĩkuo nĩ wa Jubilee nĩ wa Jubilee kana athurio na kĩama kĩa Jubilee na Jubilee nĩyo thirikari ĩrĩa ĩkuo nginya rĩrĩa tũgathurana nawe thaa ici wĩna kĩama kĩu kĩa Jubilee nĩ wagweta ũhoro wa tũmathĩna twĩkuo bara citakĩtwo ndeyũria nĩkĩ na nĩ mũkĩria Jubilee ndenda kuga atĩrĩrĩ mũmbunge ũrĩa twĩ nake nĩguo athurĩtwo na kĩama kĩa Jubilee athurwo na kĩama kĩa Jubilee nĩ acokire agĩkinya manene
Gwetagwo kinya manene manene. Nĩ akinyire manene agĩkĩherera andũ ake. Kenya ndike kaudire ndiye ndaigua ũguo gũkinya manene. Tondũ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ twarĩ na bahati mũno Kamau. Nĩ kanjoya. Twarĩ na bahati mũno. Tondũ ũrĩa twĩ nake mũmbunge twamũthura kũrĩa mbunge athire akĩheo gĩtĩ kĩngĩ. Nĩwe wagayaga mbia ciothe cia bũrũri. Nĩwe ũtũrĩte chairman wa budget committee thĩinĩ wa Kenya. Atĩ mbia ciothe cia mabara ikĩgaywo thĩinĩ wa Kenya nĩwe ũrona. Ogo nĩ parastatona mbia cikĩgaywo kũrĩa mbunge nĩwe ũrona. Maminista mothe mathiaga kũmũturĩria maru nĩguo makĩgaĩrwo gĩcunjĩ kĩnene. No ithuĩ gwitũ Gĩkũyũ ũngĩrora no ũrigwo tũbenefitĩte na kĩ. Tondũ thĩinĩ wa mĩaka ĩyo ĩna tũrakĩirwo barabara kilomita 24. Ona ingĩ itirĩ irarĩka. Ta rĩu ũngĩthiĩ harĩa Thamanda he gacunjĩ gatigĩtwo ga section ka bara. No kona kabara kau gakirwo ge gaceke. Ũkarigwo atĩrĩrĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ tũtiathire gũteterwo na njĩra ĩrĩa njega na gĩcunjĩ gitũ tũtinengeretwo. Ongorwo nĩ barabara ingĩ cicoretwo ciagĩrĩire gwakwo tere ya kuma kwa Asante Sana gũkĩra ũguo gũthiĩ nginya kũrĩa mwena wa Mayaihĩ. Hau nĩ hagĩrĩire gũkorwo bara icio ciothe ciagĩrĩire gũkorwo ihingũrĩtwo. Wathiĩ nacu kuma mawatha ma kerĩ gũthiĩ nginya kũrĩa SGR hau he bara kĩu no kĩrĩro. No nĩ ũkuona ta rĩu hĩndĩ ya kambĩini mũndũ akĩrehe kĩragita na nĩ arenda kura. Angĩarutĩte wĩra ũcio tene tota haha twagwetaga basarĩ. Ta rĩu mwaka ũyũ wa kambĩini rĩ rita rĩrĩ maraheo nginya 8,000. Niĩ nĩguo ndĩrauga no rĩrĩa rĩngĩ maheo 3,000. Niĩ ũrĩa ndĩrauga nĩ atĩ angĩkorwo 6,000 nĩ ironeka rĩu na 8 nĩ ironeka ona mĩaka ĩyo ĩngĩ rĩ mbia icio nĩ ciagĩrĩire gũkorwo cikĩoneka. Haya thengio. No he mũndũ ũrandirikania atĩrĩrĩ gĩthurano kĩrĩa kĩrĩga kĩa mwaka wa 2017 kwanyu gwathuranirwo bila kupingwa. Ũguo tiguo kwarĩ. Ndauga niĩ twateng'eranire na mũmbunge ũrĩa na kĩama kĩa Jubilee nginya nomination. Ĩyo ĩkoragwo ĩ process ya gĩthurano. Tũgĩcindana nominations na nĩ kwarĩ andũ angĩ. Niĩ nĩ ũndũ wa royalty yakwa ya kĩama kĩa Jubilee ndatuĩka nĩ ndahotwo tigiti wa Jubilee. Niĩ nĩ niĩ itathire kĩama kĩa independent. No nĩ twateng'eranirie nginya nomination. Ũguo agĩthurwo hatirĩ mũndũ ũngĩ warũgamire. Nĩ kwarũgamĩte angĩ acio angĩ ndiũ meranire atĩa nao. No niĩ nĩ twateng'eranirie nginya nominations na ngĩũka namba 2. Harĩ irebe-inĩ harĩu. Harĩ irebe-inĩ hatiarĩ mũndũ thĩinĩ wa irebe-inĩ ya IBC. Irebe-inĩ ya IBC hatiarĩ mũndũ gĩtĩ kĩa MP. Okay. Haya. No niĩ twarĩirio nĩ mũnene wa bũrũri tũkĩrwo angĩkorwo nĩ wahotwo thĩinĩ wa nominations ya Jubilee ĩtĩkĩra nĩ tũgũkũhe wĩra. Haya. Ngacoka ngerwo atĩrĩrĩ nĩ wekaga nĩ kũnjokia kĩama-inĩ